Atigirwo Jerusalemu. Mandũ maigaga atĩa? Macoka okire tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuonania wendo wa mũciari kwĩ mwana. Kwĩ mwana, ĩ, nĩguo. No makora Jesu hekarũ-inĩ na athuri, amerie, "Kaĩ mũtoĩ gũtirĩ irio itarĩ kũu nyũmba-inĩ yake?" Ehe, yawa. Nyũmba-inĩ yake, nyũmba-inĩ yawa. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa ũgwati mũno niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ tũkũrora maandĩko no tũrore maandĩko maingĩ. Ĩ, nĩguo. Ngai rĩ, eraga Isiraeli, "Isiraeli, enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria na kĩ." No agacoka akambia atĩrĩrĩ, "No wende mũndũ wa itũũra ta ũrĩa wĩyendete we." Oh yes. Nĩwanyita? Koguo rĩ, ũhoro wa wendo nĩ ndĩrageria gũchunguza kidogo. No ũngĩrora wega biblically, kĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩka ti kwenda mũciari. Nĩ kũmũtĩĩa. Number one. Kũmwathĩkĩra. Ũrĩa ũgwĩka rĩ, that kũ-interpret nĩ wendete mũciari waku. Wanyita? Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ maratũhenia nĩ mendete aciari, magaikara Nairobi. Nona no nginya ũcio wena meka gũtũrehera rĩ, mararehera mũciari hĩndĩ ĩrĩa e ithandũkũ. Oh yes. Ĩ, nĩguo. Ĩ, andũ aingĩ marenda mũciari ahurũka. Koguo ũndũ wa mbere njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩa mbere, mwana agĩrĩirwo nĩ kwenda mũciari na ciĩko. Na ciĩko. Extent ĩrĩa ũkũragia rĩ, nĩ extent ya ciĩko. Koguo kĩonereria kĩa atĩ Njũgũna wa Ngũgĩ nĩendete aciari ake nĩ ũrĩa ameka, nĩ ũrĩa ekaga. Exactly. Mũtumia waku ũrĩa njũĩ, ũcio no ũmwĩre nĩ ũmwendete. No ũngĩtũra ũmwĩraga nĩ ũmwendete na hatirĩ ciĩko, hiyo hakuna upendo. Nĩekũrigwo. Nwanyita? Nĩona he mũtumia werire mũriũ akĩmwĩra, "Ĩ, wendo mũndũ ti ng'ombe, tindage ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete." Ĩ, ciĩko, wendo nĩ ciĩko. Rĩu ndahũra mũhũri ciugo icio. Simple. Thĩinĩ wa Efeso. Efeso. Ĩrathiĩ mũhari wa mbere. Ĩroiga, "Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire." Inyuĩ ciana. Inyuĩ ciana. Athĩkagĩrai aciari anyu. Ehe. Nwanyita? Nĩguo. Na marĩa moiga atĩrĩrĩ, ta thimũ ũcio ũngĩ wa kerĩ oiga atĩa? Ĩroiga atĩrĩrĩ, "Tĩa thoguo na nyũkwa." Tĩa. Wa mbere, wathĩke. Athĩka. Obey. Wa kerĩ, tĩa. Ona. Ona, ĩ. Yua. Yua. Thoguo na nyũkwa. Na nyũkwa, ehe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro. Bas. Mwa he mũciari kũringana na maandĩko, ũndũ wa mbere nĩ kũ-obey. Obey. Ũtĩe. Ũtĩe. Thoguo na nyũkwa. Na nyũkwa. Nĩnyita? Nĩguo. Ndagĩka atĩ to gũtĩa tu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Akolosai 3:20 rĩ, ĩroiga ũndũ ũcio rĩ, nginya nĩ mwega. To gũtĩa tu, nĩ mwega. Gũtĩa thoguo na nyũkwa rĩ, ũcio nĩ mwega. Reke ngũrie, mchungaji. Ũmũthĩ ngĩkorwo nĩngwendete rĩ, ngĩkorwo nĩngwendete na ngakira rĩ, Ĩ, nĩngwendete, ngwendete. Njoke niĩ ũngĩ nake age gũkwĩra nĩ akwendete, akũrehagĩre kĩndũ rĩu nĩ bataro e hau, rĩrĩa ũrarĩra e hau rĩ, nũ ũkwendete? Ĩ, nĩ ũcio ũrarora hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mabataro. Ĩ, ũcio Koguo rĩ- ũcio ũreka ciĩko. Ũndũ wa mbere, mwana agĩrĩirwo nĩ gũtĩa ithe na nyina. Na nyina. Nĩ atige kwĩra nyina nĩ ngwendete, nĩ ambe amũtĩe. Nĩ amũtĩe. Nona. Ũndũ wa kerĩ, warĩkia gũtĩa rĩ, ũkerwo you honor. Ona. Wathĩkĩre. No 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 and you honor. You honor, ĩ, nĩ gũtĩa, Warĩkia maũndũ macio mothe rĩ, marauga atĩrĩrĩ, macio nĩmo marehaga umithio. Umithio wa mbere. Nonyita? Umithio wa mbere rĩ, reke ngũra hau nĩ njĩra nginya kanitha ya gwitũ. Nĩ mera atĩrĩrĩ, ndũngĩtũra mĩaka mĩingĩ thĩ ĩno nĩ kwaga kũrĩa red meat. Ndũngĩtũra mĩaka mĩingĩ nĩ kwaga kũrĩa red meat. Hapana. Oh, ĩ, tondũ andũ Ndũngĩtũra mekuga Ĩ, andũ nĩ- ũhoro wa white meat. Ĩ, niĩ ndiendaga ũhoro wa red meat. Bas. Anga nĩ ciĩkaga. Ona rĩa kĩ, ona ũrĩa kĩng'ang'i. Thiri ya ũrĩa wakũmbire agĩkũrehe guo. Ona mbĩa. Mwana marĩga atĩrĩrĩ, wona watĩa thoguo na nyũkwa rĩ, na wamathĩkĩra rĩ, nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ thĩ ĩno warĩo nĩ baba wanyu. Mũtungatĩri, ta reke ngũrie kĩũria, tondũ matukũ-inĩ maitũ haha ũraria ciugo cia goro mũno cia gũtĩa. Matukũ-inĩ maitũ tũihĩ. Tũgĩthaka mũbira, tũngĩona mũciari wa rika na maitũ kana mũndũ mũkũrũ gũtũkĩra kĩmĩaka, twarũgamagia mĩhang'o yothe. Kagi. Kagi. Getha kagi ti Ĩ, mũbira. kagi ĩ, Ĩtagwo kagi. Nĩ kagi, mũbira wa mĩrukĩ ũtiakinyĩtie. Kagi, twarũgamagia kagi hau, mũciari ũcio ambe ahetũke. Ũmũthĩ rĩ, nyũkwa ũyũ na thoguo ũyũ rĩ, nĩ mũnjiari tu, tondũ society-inĩ itũ ndĩrona. Tondũ ndune rĩrĩ, tondũ okay, ĩyo nĩ njĩra no wĩtware level ĩngĩ, tondũ mũndũ wothe wĩ mĩaka mĩkũrũ, wĩ mĩaka ya mũciari waku, ũcio nĩ ta mũciari waku. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu rĩ, nĩ tũrathika andũ ethĩ mũno, na ndĩrenda kũnyitania ũhoro ũyũ. Ndaingĩrire matatũ-inĩ na pole gwĩ family ĩyo, ngĩingĩra matatũ-inĩ na hagĩkorwo conductor nĩ mwanake mũnini na kĩrĩhia maitũ. Niĩ ngũmwĩta ta cũcũ tondũ ndonire tarĩ cũcũ rĩ, nĩ ũkũĩ ngari nĩ ũrĩ wa maguta na no gũkĩa kĩro mũgĩthoma. Maitũ akiuga nĩ araturwo nĩ kũgũrũ. Mwanake, nĩ ndĩraturwo nĩ kũgũrũ. Akĩmwĩra, ũngĩramenya nĩ ũraturwo nĩ kũgũrũ, ũngĩgũrĩte yaku. Ke mwanake erekere mũtumia ũcio na ndaririe. Mũthuri warĩ hau akĩmwĩra atĩrĩ, na kaĩ mĩaka yaku ti mĩingĩ wee? No naigua ti nyina aruma. Ĩ nĩ mũthĩ tũraria e irimũ. Good. Rĩu ndĩrakwĩra rĩrĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra mwana ti kwenda. Nĩ gĩko. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende gĩtũmaga nyende mũtumia ũrĩa wakwa rĩ, wĩ mũciĩ rĩ, nĩ tondũ twĩna mĩaka mĩingĩ tũgũthiĩ nake, hena tũgũthethania nake. Nyambe njuge ũũ. No mũciari rĩ, kwenda mwana, tuge ũcokere mwana ũrĩa mũnyinyi, mũciari, tũkĩra ũhoro wa wendo wa mũciari kwĩ mwana rĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nginya nĩwe ũprovidaga he mwana ũyũ. Ĩĩ, nĩguo, yes. Nĩwanyita? Nĩguo. No gwakinya nĩ mwana kwĩ mũciari, you cannot, ndũngĩ provide he mami wanyu. You can provide. Nĩ responsibility yaku tondũ nĩ ũmũtĩĩte. Nĩ responsibility. Arwara ũtware thibitarĩ. Nĩwanyita? Ti kũbegi. Tia. Arabegi. Kũbegi, tia kwĩhoe. Aca, kana agũturagĩrie maru, ĩyo nĩ responsibility yake. Tondũ Ya rĩrĩ, niĩ he mũciari. Nĩ ũtĩĩte mũciari ũcio. Reke ngwĩre, ũmũthĩ ũyũ, ona ũngĩaga gũtĩĩa kana wambie kwaria maũndũ moru me mũndũ wa rika rĩa mami wanyu, ndĩrakwĩra haita ndĩngĩkorwo haitakuwa mzuri kwako. Nona ndakwĩra atĩrĩrĩ, Wakolosai 3 20 rĩ, ĩroiga ũndũ ũcio nĩ mwega. Nĩ ũndũ mwega. Koguo ũngĩaga gũtĩĩa aciari, wa kũmathĩkĩra, mĩaka yaku nĩ kũrengwo ĩrengagwo. Wanyita? Mĩaka yaku nĩ gwĩka Nĩ atĩa? kũrengwo ĩrengagwo. Tondũ rĩrĩ, Prince, Ngai rĩ, tũtingiuma nja wa kiugo kĩa Ngai, ona tũthome, ona tekinoronjĩ yũke, Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ macio mothe moke, tũtingiuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio eke atĩa, ũcio ũrakĩnjĩra hihi ehere rĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩ tondũ nĩ agire kũmenya ũrĩa agĩkaga atĩa. Reke ngwĩre haha kiugo, point ĩno ĩmwe, no nyite ũrũmie wega. Nĩ ũrĩa gĩtũmaga wone aciari makĩruma ciana, tondũ areterera mwana amwende. Na mwana amwende. Na tondũ ti ũndũ wĩho rĩ, wona waga rĩ, mũciari akwĩra atĩ ona mwana ũyũ rĩ, ndanyendete, na gũtirĩ ũndũ ũgoka mwana akwende. Mwana gũtĩ arĩ gũtĩaga, na koguo mũndũ ũyũ rĩ, akarekereria ciugo ingĩ nditũ kwĩ mwana ũrĩkũ? Kwĩ mwana ũcio. Kwĩ mwana ũrĩa. Responsibility ya mwana rĩu, niĩ Njũgũna wa Ngũmi, ũndũ ũrĩa ingĩka harĩ aciari akwa nĩ kũmatĩĩa Kũmatĩĩa na kũmathĩkĩra. Kũmathĩkĩra. Wamatĩĩa na wamathĩkĩra rĩ, wamatĩĩa rĩ, nĩguo nĩ kwagĩrĩire kosa icio ndakwĩra. Wona wa ona rĩ, nĩ ũgũikara mĩaka mĩingĩ. Tathoma verse number 2, ĩroiga atĩa? Verse number 2 ĩroiga, Ũmũthĩ katũhunjie ũmũthĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, Kĩranĩro, eh, hau ĩĩ. Nĩgetha maũndũ maku magacĩre. Maũndũ maku magacĩre. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũretha kũgacĩra mũno. No tũretha kũgacĩra tũtekĩte ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũtũmaga kũgacĩrwo. Nĩwanyita? Nĩguo. My brother, ingĩingĩra bafu ũmũthĩ, wĩigua thambia maĩ pa pa, nĩguo nyume ndĩ mũigũ magũrũ nginya haha nda na ũthiũ ndũrĩ na maĩ, nĩ ũnjũrie, ũgwĩthambaga mwĩrĩ kana nĩ magũrũ? Wĩthambaga magũrũ. Tondũ bafu rĩ, Ĩĩ, nĩguo. Kĩgĩthia gwĩthambĩra magũrũ kũ? Ĩĩ, bafu ti ya magũrũ. Bafu nĩ ya gũthiĩ gwĩthamba mwĩrĩ Ya wothe. gwĩthamba mwĩrĩ, nĩguo. Ũihũge. Yes, nĩguo. Ũngĩkora rũcinĩ, ĩ rũcinĩ, ngĩka maũndũ mangĩ itethambĩte maitho, Nĩ ũkũnjĩra mbo nĩ ũroneka ta ũtarĩ ũreka atĩa. Eh, eh, Tondũ ũndũ nĩ ũrĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo ndwambatĩtie atĩa. iro. Koguo rĩ, hau tarora atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ twatĩa na Twathĩkĩra na twathĩkĩra tũtĩe. na tũtĩe rĩ, Nĩguo.